Kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩaiguithanĩirie atĩ Gavana OBADO wa Migori nĩ abatie kũhagũrwo thutha wa igoti kũmwatha ndagacoke wabici kumana na cira wa ungumania wa ciringi mirioni 78 ũrĩa ũmũgũmĩire we na ciana ciake 4 hamwe na angĩ. We have some members of parliament who have actually been hovering Migori every day, meeting other members, inciting members to impeach the governor over a case that is in court. No ndereti ya kũmũhagũra ndĩrĩ yatemanio kinyagia ũmũthĩ, na bunge ya kaunti ya Migori ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa nditimũrano. MaMCA amwe a bunge ĩyo makiuga matimenyaga nĩkĩ OBADO acukagĩrwo na nũ ũgatemania ndereti ĩyo. Once it's ready, we'll let you know when we start the process, and definitely you'll be in the picture. This is not our original motion. We have not been inducted so that we understand also the allegations that they have against the governor. We have given them more than 1 month to bring that motion here. They have refused to give us a motion. What we are saying is that we are not going to be ambushed and forced to do any action that is not acceptable to us. Riu amwe maugite ngucanio ĩno ĩtuĩkĩte kĩremithia kĩa ũkinyanĩria wa ũtungata kũrĩ mũingĩ wa Migori kumana na wagagu wa ũtongoria kaunti-inĩ ĩyo. People are not going to suffer simply because somebody somewhere is terrorizing Migori. We are not going to accept that. Riu amwe marahinyĩrĩria thirikari ya kĩbũrũri yoe ũtongoria wa Migori ta ũrĩa yoire ũtongoria kaunti-inĩ ya Nairobi. Let Uhuru Kenyatta by Wednesday take over the running of Migori County. It will save us. We'll get drugs in the hospital. Our roads will be done. We'll get water. Staff will be paid their salaries. Please, Honorable Uhuru Kenyatta, brother ya Raila, chukua Migori tuendelee ili ulete another brigadier akuwe hapa amana our money for the next 2 years. OBADO akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ we nowe gavana kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.